Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegio. Senator Karen Nyamu ni atigite ya Kenya makiria mbeu njithi youth na kimako kinene thutha wake gwika kiundu kia matiga megegeire Karen uria kwa mahinda maya ari giikaro-ini kia bunge ya bururi mwena wa Rondwa kaunti-ini ya Turkana kuria matwarite ndereti ya gubanga maundu megie security ya mwena ucio kumana na umaramari wa mikora iria yitaga bandits aria makoretwo makinyamaria muingi na Kenya kuma gicigo kiu gia bururi na niho Karen Nyamu akorwo akiyumiria na gwika giko kiria giatiga Kenya na haho thutha wa Karen Nyamu kufuta na kwiherania na wira wa mbeu njithi ta uria akoretwo akiuga thiini wa siasa ciake ona thiini wa thabari yake ya kuingirania na siasa cia gibururi. Muteti uyu ni akoragwo atamburite mayouth ona kumerira kurora maundu mao ona kumaririria even kumethira mawira kuu thirikari-ini no riu ni kugite kienja mutwe thutha wa Karen Nyamu kwiherania na mbeu njithi thutha wake kufuta ritwa riake ta murugamiriri wa mayouth na ni akorwo akigarura ritwa riake riria areitaga mutambo-ini wake wa Facebook na hau kabere ta Karen Nyamu youth president na riu ni acenjetie haria areita Senator Karen Nyamu na kwegutia youth president haria aragitamburaga ta mutongoria wa mbeu njithi akirebania nguga iyo riu agitambura ta senator wira uria akiamurirwo ni thirikari nene guku bunge-ini ya bururi na giko giki giake ni kirakaritie a Kenya makiria ta uria gukumenyithitie mbeu njithi aria matigitwo matari na mundu uramatambura ta president wao Beko Chiwawa ari utongoirie kuithuria ndeto ici akiuga you edited youth president you are not a good example to my youth. Akiuga Karen Nyamu arikitie kweheria ritwa ria youth president kuona kuringana na mitugo yake ona mikinyukiria yake ni onete ndangihuthika ta good example kionereria kiega kia gucugirio ni mbeu njithi aria mamurorete iguru. Ndeto iria Karen Nyamu ataririirie kwa mahinda maya turekereirie video ino kuona ni kuhithuritie ati Karen Nyamu riu ni arikitie kwamukira baji ya Facebook ni blue tick ya kuverify account yake ya Facebook. Uguo nikio gitumi giake ya gucenjia maritwa make tukimwira congratulations ni undu wa gutuika mu verified wa Facebook. Kikuyu Daily News, subscribe.